Thank you muno makiria gakiokana uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gwiraga ino ni ceceni irathi na mbere na gutongoria ceceni ciothe iria cikorwo cikimemereke na ruthumi rwa Gikuyu guku bururi-ini oro ndomwe na nja wa bururi. Ni tabarira wendete muno makiria tabarira ya Gikuyu gwatherukana rucini gikorwo ha ndina atongoria mwanya tugakorwo tukiariria maundu megie uteti utongoria uria ukoretwo thiini wa bururi tukaingira kuria macinani tugakimenya hihi nake Wanjiku agithie na mbere na gutungatirwo na njira iria kana na njira ihana ate no nduzikara Gikuyu TV no twagithie na mbere na kunegeria kimanjika kia mbeca niguo tutigire ati thiini wa muhuko waku ukiri na mbeca na kiuria kia rucini rwa muthi KICC ikoragwo iri thiini wa county iriku KICC kana nyumba ya KICC ikoragwo iri thiini wa county iriku A ni Kisumu kana B ni Nairobi. Toma anja ya kiuria giaku kwera 4045 4045 no tira thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukina ciringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio. Reke tumenyane na mutongoria tukinake rucini rwa muthi tumenya kiumite ku na tukorwo tugithie na mbere na tabarira ya Gikuyu gwatheruka. Mweshimwa bana atia uri okuo we no uri muno ndio kwani no bururi turarorera na siasa neguo gwirigite kana gwikara nae handu ta haha tukiarire maundu megie utongoria na uteti tureganite kindu ta miaka 3 gumithiru itatukanena handu hangi dai koragwo mahinda maria mahinda matene riu mweshimwa ri wakamereria tukimenye we nweũ tondu ukiragwo ngari itakimenyekana na number plate ri ni ya muici hamari twita Ngaruya Chege niguo na muthenya umwe ni ndari MCA wa Kahawa West Ruisambu constituency Nairobi City County. Okay. Na wale no minority leader na hide mwe okihida ke ndari mutongoria wale anini ni wa bunge ya Nairobi. Tukira mweshimwa Ngaruya wa Chege no tukire nake rucini rwa muthi thiini wa tabarire no ya Gikuyu gwatheruka ugikona kiuria no tube kiuria ya kukwera kifugo 7 2 1 8 9 kifugo 3 1 1 ehi mweshimwa utongoria uria ukoretwo kuo na uthii wa na mbere hi tukirora gicigo giki gia Kahawa West maundu bakoretwo magithie na mbere na njira hana atia kuma riria wagikorwo ukirekia utongoria na utongoria ungi ugikorwo kiambiriria mwaka wa 2018 negi muno muiruri neguo ne ona ne kuhe opportunity kana kanya gaka hote kwaraniria na andu a Kahawa West nema na andu a Nairobi na Kenya juga thank you muno njita guku nema njire gatene muno gwikara studio kiaria uhoro wote twambire guthie mwambire guthie chini ya maji neguo tukirekereria aria magicinda na makiheo kanya na makigeria neguo muingi wira wa mbere ni nguga ni oringi no njokagiria andu a Kahawa West ni ihinda riu maheire ya kena na mieri 3 ndio tiarekirie miaka 5 mutiarekirie na kaundu mwaturite muramakite ona cira ndu wathire igoti uri okuona maundu manyine ni twatunyirwo mieri itokena no mutiarekirihirwo yothe tutiarehirwo twarehirwo haria twatigeire riu koguo mieri 9 ni yorire ira turutire andu wira niguo na tugikorwo ni twagika githurano August kuringana na katiba uria yugite na njuge ihinda riu ndatungatire andu a Kahawa West ni njuga no ngai tondu wana heo kamweke ni ngai kaingi ni ngai ahuthagira andu na nikio njugaga wana ahuthirwo ni ngai ahuthira andu maguthura gucokagirie ngai ngatho na ngera mona ni gukenia andu acio kenia ngai riu koguo njuge itura riu ni ndaritungatire nyendete na ngoro yakwa yothe na ndikuga ni maguithirie ucia nio meguithirie tondu riu siasa cikituikaga ni uyu yagwa tondu ithurano cia bururi uyu andu mathithiaga guthura mundu ucio ungi neguo mathiaga guthuruka uria urariho nema riu nie magithire magethuruka ngikiuga no sawa reke tuhe mwanake ucio makihe kahinda no tikuga ati wira no amarutire kandu akimarutire ona matingiuga gutire wanaruga makauga ati twathirigire guthura Ngaruya ni kwaga kuruta wira neguo o maugaga matimenyaga ni kia mahingicire na twakiuga mahinda mari oho na muthenya no guciona gwa kahinda gaka hakiona mawira ukoretwo ukimarutira gutirira ati ni makiona ati ona wae korwo ukigwa no rathie na mbere ukimarutira wira nge njuge
mutungata urutagwo no tari gitini niguo tondu he maundu mangi wagirwo ni gukorwo ukiruta tondu wi mutongoria hingo ciothe ukoragwo uri mutongoria ningoretwo ngiteithia ciana iria ringi ciremereirwo ni mathomo na ni wira mwega ringi ona iria gwatuikire results ciao ni ciaregia kurekererio ni arimu aria a primary na secondary tugakigeria kwaciriana na makinengerwo niguo na makiremwo tugakigeria kira twina kio kinini tukamacoka tukamaingiria cukuru magithome tondu ni ndirikanaga hindi ndari MCA na ndageragia kwira andu ni twakorwo na basari na riu ni ndigitwo kuria basari icio ithiite tondu ndigwite kuma ndeheria gite-ini ndigwite basari na beside basari ndakorwo na scholarship ndatigire ciana 20 ciana full scholarship na bado no twageragia ona ndehera no ndaikaga gubuatirira niguo ndigire ciana iria ni ciakate na ngaribo to mu ni ndina ikeno muno tondu ciana icio ciothe tiga riu nera matarikitie kindu ta 10 ni mathiete university wakahinda gaka ni anake kana iritu ingeta riu makurikia bomboro ni anake iritu ingeta hana mauga na ni matigane uyu ndikiathomire na mekwo university mokaga ringi bagwo mundu ningi no arakinjira ndari na mbeca cia hostel niguo ngirake araina na gathina kanini na twakiaria na no wega uguo ni njuga no uiguaga atia riria ukuona andu aya ati niwe wakorwo kimaingiria thiini wa mutaratara wa mathomo riria moka kuri na maekwira nima mweshimwa no warutire undu wa mwanya muno makite tondu tigane wetu tingiathomire ni njiguaga wega muno njiguaga ngoro yakwa ngenu muno tondu gutire kindu kia bata ta kuhe mwana githomo na ni njugaga na ngamera kindu kiria ona muciari waku agikuhe gia bata muno John ona riu wi ha ni githomo ni giatumire ukinya handu hari nema na nikio ona korwo na confidence ona kurugama mbere ya andu kamera uria ungika niguo githomo riu ciana iria ndicionete kana ona njamanitie na muciari wao omwe wao ngamuria mwana hana atia kaje university chigua wega muno ngoro na ngauga kionekio kiari kioneki giakwa na kioneki giakwa getiorire reke tuhutiririe utongoria uria uri kuo riu gwa kahinda gaka thiini wa ward ino iria wari kuo hau kabere ya Kahawa West utongoria uria ukoretwo kuo na uthii wa na mbere gwa kahinda gaka utari atia reke njuge nie ona hindi ya githurano na ria ndathurite no ndageragia utariria andu mutongoria kana gite kia MCA ni gite kiritu muno ni gite kiritu muno gutongoria niguo no andu mona atari undu muhuthu na riria ni ndacokire riu kiharo gukigeria gwetha kura njoke mona kari kurega ndarega kumarutira wira na ni ndameraga gamera eke inde mwire andu aitu gite kia MCA ithonegene muno niguo oiguo ni gavana ni ukurutirwo wira nema kana wa keri ugituika mundu wa kumuma thutha utuike royo uge riu gavana uga ni gauga ndio baba niguo kirutirwo wira kwaga uguo my friend inyo mundu uragura MCA niki irima riria MCA niki barabara ino MCA ndakorona kigina ya kurutira andu wira wenda kumaanisha atia ukigwa tohoro wa governor no kirora uigi utongoria uria uri kuo thiini wa ward ino ya Kahawa West wenda kuwa governor MC uria uri kuo wakaida gaka matikoretwo makiguithania na governor dio history yao niguo no ungiona tari hatari no thii wa na mbere either ni ukomete niguo ndurahura governor kana ringi ni ukomete ningi nduramenya ona governor ndaramenya wi mwena uriku waku tondu MCAs makoragwo at the mercy makoragwo at the mercy ya governor riu hindi ni riu governor ekuga na kwa ngaru ya Kahawa West ni kurutirwo wira hindi no gukurutagirwo wira no ati MCA ena kigenda gege kumera ugu makona kari kurega riu guys ni hindi marangiuga ati no menya tha icio na turigega niguo tondu hindi ithuĩ twakire na governor wa mwena wa Mungethani ni twaria nini ano mwakiruta wira one kuririkana ni ma ajumbi aria mari kuo amwena wa Jubilee ni nguririkana ugeteta mahinda macio tuli thiini wa session ingi na ukiuga mukoretwo muri anini niko mutako mukihetũkia ngina ndereti niguo no at least ni twageragia hari ungihota niguo na hari ringi gavana nake agikuonera mweke riu ni ona kira kiramakia ni ati gavana ni wa Jubilee MCA ni wa Jubilee no gutire wira tuge ni wa Jubilee o hara ndatigeire uthii wa na mbere no hori ndikuga he giki kimwe extra gia thitima
kiongereirwo thini ko ona igioka maundu maria mari ku hindi yaku no mari kuo ona magini mari ganire ta he polytechnic etao Kiwanja Polytechnic haria Kamae haria Kiwanja haria Kiwanja na ituka haria hakwa bypass ri Kiwanja iyo ni tayari ganire tondu twageragia kumeka marketing nginya niguo ciana cia itura riu iria cia rikia standard 8 na iria cia rikia form 4 handu aria marutana thi university na ni tugeragia kuga na nikio rona nginya thirikari ino riu thaici irari horo wa TVET iyo ni institution imwe irekereirio tukire nginya dining room tugiaka nginya bakery ciana niguo cithie gwibundithia riu ni ariganire basari citithia ku ciana ona citithoma riu ikahana tari another project ya thirikari ya komire mheshimiwa tukira maundu megie uthii wa bururi kana uthii wa na mbere bururi-ini agikorwo kwanyu gutikina uthii wa na mbere hihi thiini wa county ya Nairobi gukina uthii wa na mbere hihi bururi mugima ukiurora tondu kiri mutongoria uthii wa na mbere ni ukoretwo urikuo reke njuge wa mbere governor wa Nairobi ni kiuga wa mbere ni arageria muno tondu ni wira wake ni mwega muno tondu ni kuria ndorete ni Nairobi ni ngihura maraundi uguo niguo okora ni Nairobi ni urona ni theru city center ni urona ina at least tundu turia tunini areka ri ni ara improve Nairobi ona tari ka West no njuge he project imwe kire ndatura andu agira ya drainage ya thoko na gavana ngwiciria ni arorie marira mateta maitu na akirora maundu mara mothe ndandikite na ngendekithia na ni yakirwo koguo gavana ni arahutia haria hothe angihota no tukiugire ringi ni support yarakega kuma kuri MCAs aria mena no haria ni njui ehitirie muno ni aikiro uguo riria agire kurihia andu aya thoko cess mbeca cia cess niguo mbeca cia cess mari ha ciringi 50 per week mbeca ici ingi cia parking ni cicokirie thi na riu ndironire riu ningi ni aracokirio haria kwanja riu hindi itu hindi ya Kidero ri ciari 300 riu ndironire riu ciekiritwo ciekerirwo riu ningi ni 400 koguo ni aronie tondu wendikithia wa hindi wari ku decongest Nairobi niguo na at least kurogota mbeca ni undu uthii wa na mbere hana ndiramenya riu ena rege beteka muno no uthii wa na mbere ni kwaga mbeca cia development na nikio urona na thaici magethie mirurungano yo ya governance ithu tu ona Wanjiku no arigagwo mbeca ici ciretio ni governor ni ciake tondu before na governor agairwo kigina giake he mbeca iria rogotaga na mbeca iria rogotaga ciothe icio na no ire tari ona ngeigua ati governors matikuriha mishara no rigo matigukiriha mishara kametagira mbeca ciume from the national government dimasikiriho dimabesa ore cigikaga ri ile ciauma cia thirikari ri ni marikona every county ina account central bank riu fegi ori mbeca iria murogotaga na iria thirikari imwe ikagicikira gikabu kiriku kimwe no ndikuona iko ni mararogota ri mbeca no irathi hara gikira-ini kiria county-ini ira yao riu county revenue fund iri ri riu authority tondu ikiuma we control a budget ri no nginya makome na mbeca cia kuriha mishara tondu marakirogota mbeca no makorirwo ringi marakirogota na magakihuthira at source no kuigana na uria thomete auditors general report kuma ide to umire mahede ya Kidero ndigwete kana he mbeca cirahuthirwo at source gwiciria Sonko governor ni arageria kuoya mbeca agacitwara kuria cigacoka control budget ya authorize iko i process na nikio iguaga mundu tari ni muthini mwathie macinani ni wera andu barabara eno ni gwikirwo rami riu andu meciragia tondu wa gweta ni gwikirwo rami ni gwikirwo ndamenya process iria iho no mwaka kona process no njuge agikorwo he ihinda bururi uyu ukurite na gikiro kinene niguo ni kuma 2013 2017 na nginya haria tukinyite no ugikorwo mundu ni especially the national government I can give credit to his excellency the president wira uria urutitwo no ukorirwo we wi MP niguo kana we wi senator kana we wi governor wi toro ngona we ndura assist in the development of this city ni ndathire gaturu na ha barabara iria ciekiritwo rami ni nyingi so many kilometers of road barabara iria ciekiritwo rami especially muna akwe na iro afu Kenya ngima niguo ona handu hanini muno ungiona Karima
Riu no ni barabara teno ya Kagundo Road. Ona ni roni ni ku expansion. Very soon the expansion ya Northern Bypass. Na Eastern Bypass, that's 62 km road. Ona ni ku duoring. Ukarora, this is a government that is working within its limit. Okay. Na dirauga ni by the time Uhuru comes Kanarathi retire in 2022. Uhuru will have so many things. Unaona nana ujire KCC haha Dandora. Haha Molem. Niguo. No me hau he thoko irakoya marigiti ni marauma kure na ni ndi. He fire station hau. Ni uri wathie airport yoro riu ukona ure kuhana. Niguo. Kenya mundu uri utai na thitima no gakwiyendera. Kana ringi ona mu MP kana mu MCA wakwa ndarathie kuhanga. Niguo. No akijita. Thirikari na ni utete wira. Na corona cio thirikari cia matura ri county government. Niguo. National cihote kuikuruta wira uguo. Oria bururi uyu uri. Ukiri mbere. By the year 2030, iyo twekerie vision 2030. Tuko twe handu haraihu muno. In terms of development. Tuli na mheshimiwa Garuya wa Chege kuma kule mwena wa Kahawa West Rwethuki nake rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatherũka tukiamba gwithie buriki gwa kahinda kanini no nduzikana Gikuyu TV no twagithie na mbere gukunengereria kimanjika kia mbeca niguo tutigirire ati thiini wa muhuko waku gukire na kindu uria ubatie gukorwo gika ni gucokia anja ya kiuria giki hihi nyumba ya KICC ikoragwo thiini wa county iriku nyumba ya KICC ikoragwo iri thiini wa county iriku A ni Githumo kana B ni Nairobi tuma anja ya kiuria kiu kuri 4045 no tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukira ciringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio uri ratuma maita maingi noguo ukina kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira rekembe nyambe thie breaki gwa kahinda kanini tugicokereria ni thiini wa ikere karia keri koguo ndukae guthie kuraya.